Woka guku uria tuona muthenya wa umuthi andu atuonete ingi ni aria mena thina wa maitho na nimurona maraingi kuria maiyuite kuria no ni mararorwo othe na mararorwo na njira ya screening. Mundu na thina wa macicio akaheo macicio ma free ndararihio na ndururu. Mundu urenda surgery ni tondu wa kindu itagwo jereri kana cataract, mundu ucio nake ni aguthinjwo no tuhetwo slot ya andu 20 peke yake na aria ambere 20 ni magathinjwo kwambiria rucio kanoke na magoka magirwo ro guku mathii matwaro mathinjwo na marikia guthinjwo macokio hwaini na magathinjwo free hatire cost igakorwo iho. Turio hau twina mirimu ingirarorwo ya diabetes ya high blood pressure na indo ta icio guo na murimu ungi wothe wikuo ni urarorwo madaktari mekuo na gitumi kiria turonire twikio ni tondu tutirendaga kurehe o wa maitho wika twendaga combine hamwe na mirimu iyo ingi na nigo turagia mirimu iyo ingi nayo ni kaundu tukwenda twike maita maingi tondu tungihota kumenya mundu ena high blood pressure tene kana ona murimu wa cukari tene ni akuhota guthondekwo gatene atanathukia ciiga ingi cia mwiri. Koguo niguo turathondeka na tugacoka tukaiga ati ni mui hindi no ya covid kuri andu aingi especially andu anini matare marathecwo biu matare manyita vaccination na rimwe maraiga ni kwaga maraga matiramenya kuri iri. Turakiuga tondu twina medical camp ya muthemba ucio ona mundu wothe urenda guthecwo tathecetwo kwina facility ya guthecwo guku thikũ icio igiri umuthi na rucio na ni murakimenya na janjo ni ya free. Mathina ma jereri mekuo kwa wingi. Andu aria mena thina wa cukari ni turamarora ni undu wa thina twitaga diabetic retinopathy thina wa affectaga mwena wa retina. Ni kuri na thina wa presbyopia niguo ukaga muno ni undu wa ukuru ukona mundu ndarahota guthoma wega na ni undu wa riera ugakora maitho andu aingi ni maragomerwo ni thina wa maitho gukorwo mena dryness muno thina twitaga dry eye syndrome. Ndarite maitho na githuri na mugongo na maguru maya matirahota kuthii ini ndirari na thina wa mbia tondu ona ira ni ndirathiite thibitari na ndiraga mbia ndirainoka. Nie thina wakwa ni murimu wa maitho ona ni ndirakoragwo ngiciria uria nguona mbeca na nigetha thii ngarorwo maitho na itana kinya hindi iyo ndiraigua ira mugitangatha ni muguka gututhondeka maitho na riu ni monjetereire thondekwo tondu ndire ndirakinya laini na ni nguga ni wega kwi Ngai uria uracereire mundu ucio oke atuteithie tondu thina uria twinaguo muingi muno ni wa mbeca. Mirimu twinayo mbeca nacio ikaga tondu ona twathie gutire handu tungithie kwandikwo twaruta kibandi miaka itu ni mihituku. Njukite guku Ithanga ni undu wa urigitani uyu tureirwo ni Mheshimiwa Njemuliki Kamau wa utari marihi na ni turakenera tondu ni turathondekwo maitho tukaheo urigitani utari marihi. Koguo ni turakenera undu ucio tureirwo ni Njemuliki Kamau guku Ithanga. Nie ndikinyite aria maitho ndi raini no ni ndathimwo cukari woneka wi iguru hanini pressure ndathimwo nderwo wi iguru hanini.